Ngatho na tũgathiĩ na mbere na tabarĩra citũ cia ũmũthĩ. No kahinda-inĩ gaka tũracoka na thutha kiumia kĩmwe, tuone maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka. Na ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno wahanĩkire kiumia kĩrĩa kĩngĩ no nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa kũrĩa Kasipul ũgwĩtwo Were, na gwagĩtuĩka atĩ arĩa mamũragire nĩ makoretwo makĩnyitwo na magakinyio igoti-inĩ. Na ũmũthĩ agĩthikwo nĩ tũiguire nginya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akiuga nĩ moĩkaine wega, nĩ moĩkaine wega arĩa makorirwo makĩũragana. Na oho nĩ gũkoretwo na atongoria mareyumĩria a ũgitĩri na kũndũ kũngĩ. Na reke tũigue mĩario ya andũ amwe a arĩa makoretwo makĩaria ndeto ĩno ĩkonainie na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Were. It will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament. Kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize nini. Ciũria itarĩ na anja kuona mũndũ nĩ mũmbunge ti mũndũ wa kawaida, na gũgĩtuĩka atĩ arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩu nĩ maikĩtio ngono na nĩ megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango, na nginya amwe nĩ mahingĩrĩtwo makĩrĩ kũrĩa rũmande. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya kũrĩa wa Munyoro ĩrahuana ta rĩu yanjĩtie kĩrĩa gĩtagwo officially kana gĩa biũ, tondũ nĩ tũronire atongoria matiganĩte a mũng'ethanĩro magĩthiĩ kũrĩa wa Munyoro na marakorwo makĩaria na marakorwo na makiuga atĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mehĩtĩte gwĩka nĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndagakorwo agĩcoka itĩna rĩa kerĩ. Na ndĩrenda tũkorwo tũgĩthikĩrĩria tu mĩario ya atongoria aya amwe arĩa makorirwo magĩkinyia kũrĩa wa Munyoro. Tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term, na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa wa Munyoro. Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani. And anyone who's willing to bet their money on our differences, tutakuja kusambaratika mahali. Don't put a big bet because you lose your money. We are not we are not going to disagree. We will always agree and find a way. We will make the sacrifices that we have to make. Marauga gĩcunjĩ kĩa 47 kĩrĩa gĩatũmire thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩkorwo ĩrĩ kuo kĩaumĩte kĩrĩma-inĩ, na marauga matigũtigana. No mwena ũcio o makiuga ũguo, athiriti a President William Ruto nao nĩ metĩkĩrĩte gũcoka matũra-inĩ. Ũririkane he hĩndĩ kwarĩ na hahũ, atongoria arĩa maonekaga ta manyitire itemi kũingata Rigathĩ wa Gachagua na maonekaga ta maranyita thirikari mbaru matiakoragwo magĩtĩkĩrwo mũno kũrĩa matũra-inĩ. No kũroneka ta rĩu kũracenjia, tondũ nĩ tuonete mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ, tũkona mũnini wa president na ambunge angĩ nginya andũ angĩ a thirikari magĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ. Nĩtwakorirwo tugĩte ũguo kiumia kĩhĩtũku na nginya kiumia gĩkĩ noguo tũrona. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario yao mwena ũyũ ũngĩ arĩa marauga nao mũndũ ũgwĩtwo Ruto no nginya athiĩ 10 bila break. And those who are inviting us for a competition, we are not available because we are busy and the work is a lot. We have no time to waste in useless competition. We are racing against time. We have 2.5 years left, and we want to account for every day, every week, every month for the next 2.5 years. Tũtiamwĩrire bottom up. Nĩtiguo twamwĩrire. Bottom up ĩyo twamwĩrire, thikĩrĩriai. Nĩmũgũthikĩrĩria. Nĩyo tũkire ũmũthĩ nĩ ũndũ wayo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ. Atongoria acio makauga gĩtũmi kĩao gũkorwo kĩrĩma-inĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciĩranĩro iria maheanire nĩ ciakinyanĩra. No nĩ ũraigua bado kũrĩ ona ũregani wĩho, no aingĩ makauga atĩ o nĩ metĩkĩtie kĩrĩma guoka mwaka wa 2027 gĩgakorwo gĩgĩtindĩka ndama ya President William Ruto. No mwena ũyũ ũngĩ andũ angĩ makauga wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa agethithimũkwo, na koguo makauga matingĩcokia kĩara harĩa marũmĩirwo. No mahinda tũgũgĩkorwo twetereire na tũgakĩrora. Na ũririkane Inooro TV ĩkoragwo matũra-inĩ mothe gũthikĩrĩria na kuga ũrĩa kũrathiĩ na nginya ũrĩa we ũrauga. Na tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto tũrĩ o harĩa arĩ Kũrĩa icera-inĩ rĩake rĩa Migori nĩ kũragĩire na nditimũrano na kũroneka gĩcanjama gĩtarĩ kĩoneka rĩngĩ. President nĩ arakorirwo agĩikĩrio kĩratũ kuma arĩa maramũthikagĩrĩria, na nĩ arakorirwo akĩhota kwĩgita ũguo kaũndũ tondũ kĩratũ kĩu nĩ kĩngĩramũgũthire mũtwe no gĩtinakorwo gĩkĩmũgũtha, na kũratuĩka arĩa makĩkire ngero ĩyo nĩ marethanwo nao, na nĩ kũrakĩgerio gũkĩmenyeke wega na kinyi nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere, nĩgetha tondũ nĩgetha angĩkorwo he mũndũ wekire ũguo angĩkorwo akĩoerwo makinya maroro ma watho, tondũ ririkane president ti mũndũ wa kawaida na ndangĩgĩkorwo agĩikĩrio iratũ o ũguo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ekorete haceke kana nĩ ekoretwo akĩgwetwo mũno nĩ ateti, na aragwetwo nĩ mĩena yerĩ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru President William Ruto makiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta kahinda gake nĩ gathirire na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkira na kweherera ũteti na akorwo akĩhe ũrĩa wĩ wathani-inĩ kahinda-inĩ gaka mweke wa gwathana. No naguo mwena ũyũ ũngĩ makauga aca, ũguo tiguo kũhuana. Na President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩtwĩrĩga kũigua akiuga we akorirwo ena baba erĩ, ũrĩa wamũciarire na amũciarire na akĩmuonia ũteti, na he ũrĩa warĩ baba wao wa ũteti, akiuga Kenyatta wa mbere na agacoka akiuga president ũrĩa wa kerĩ warĩ wetagwo Moi, akauga nĩ mamuonire, na akauga nĩ aramaka mũno ona andũ me wathani-inĩ makĩagagio nĩ mĩario ya andũ anini nginya airĩtu a cukuru. No ũhoro ũcio aingĩ arĩa manyita president mbaru matiraigua makenetie na nĩ makoretwo makĩmũkĩrĩra mũno. Reke tũigue mĩario ya acio, na oho tũigue mĩario ya mũrũ wa nyina na President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa ũcokerete ciugo akoretwo akiuga atĩ andũ ethĩ no mangĩhota gũkũra bũrũri wa Kenya na Africa kuma moko-inĩ ma atongoria arĩa o marauga tiega. Africa stands at a crucial crossroad. Our continent's trajectory will be determined by how well we prepare our youth for the challenges and opportunities of tomorrow. Huwezi kuwa rais ya ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana, oh piganeni, mpiganie sisi haki yetu. Na tondu uteti uthiaga o gĩcenjagia, ũmwe wa andũ arĩa makoragwo makĩnegena mũno na makiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta ti mwega, rĩu nĩo maratongoria kuga Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagwo nĩ kwarĩrio ũru kana kũrumwo, na makauga o nĩo megũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmũgitĩra. Na ti ũngĩ nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, augĩte angĩkorwo President Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ egũkorwo akĩrumwo nĩ egũkorwo onake akĩruta ndwara. Reke tũigue ũrĩa arauga. Hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. Haya, na rĩu tũthiĩte na mbere na gũtiriha nĩ atĩ warora haha nĩ ũrona thimo ya kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩ maĩ maraitĩka matirĩ mũhĩtĩre. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩndũ kĩrathira no nginya gĩgũthira, kĩndũ gĩtarĩ kĩega no nginya gĩgũthiĩ na mbere na gũthũka. Na tũkĩrĩkĩrĩria tũrore ndũmĩrĩri iria mũtũtũmĩire. Hena mũndũ ũretwo PMG kuma kũrĩa Gĩcĩra Gĩcinga Mũita, onake Gatura nĩ aratwĩrorera, na timu ya New Connections kũrĩa Ruiru makauga atĩ onao nĩ maratwĩrorera. Na hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra haha nĩ aratwĩrorera no akauga arenda ageithĩrio jeshi ya mĩtaro ya kũrĩa gwa Kairũ, na mũnene Ras onake akauga nĩ aratwĩrorera, na nginya Karanja Maina onake aratwĩra nĩ aratwĩrorera. Na mũndũ wa mũthia haha akanjĩra atĩ president wa kana no nginya aheo gĩtĩo, akanjĩra atĩ nĩ njamba ya mũkaro, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra. Ndĩrona Jerry Beba onake nĩ atũikĩirie message, Emma Jerry Emma kuma kũrĩa Nyĩrĩ mheshimiwa onake nĩ atũikĩirie message makiuga atĩ nĩ maratwĩrorera, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra. Tũgakũririkania atĩ ithuĩ gũkũ tugaga mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ mũthaka, mũndũ wagĩrĩire akoragwo ahuana Tawe. Na tũgũtiga moko-inĩ mega ma Simon Kibe tũkĩũrania wathire kũ. No makĩria ya ũguo, Joy wa Macharia aranjĩra ũmũthĩ ena micro na koguo arĩkia ũhoro ũrĩa wothe ũrathiĩ na mbere na Simon Kibe egũkorwo agĩtũrehera micro wa kũrĩa mwena wa Mũgithi. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene na twĩna Stanley Kinyanjui, nĩwe ũratũtaũrĩra na njĩra ya ciĩko, na tũratongorio wega nĩ mũndũ wĩtagwo Elijah Lucky Boy. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Umuthi tabarĩra ya wathire kũ ĩronania kĩeha kĩrĩa andũ makoragwo nakĩo.